Mathiko-inĩ ma William Nderitu Ngatia uria ni ithe wa seneta wa Laikipia John Kinyua nikuo kihiri kia atongoria hamwe na muingi mekinyitie mwena wa Kiamariga wodi-ini ya Sarama thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro kumuhe gitio kia muthia. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua atongoretie kihiri kia ateti kuria akomithitie mibango ya kwamuka gicigo kia Mount Kenya na mithingi ya kiuteti. Ninataka tu kuwashukuru na ninawashukuru kutoka pangu rohoni kwa niaba ya familia ya mwenda zake William Nderitu, tunasema asanti. Na nyumba ino itu ni ndathime, na nyumba ino itu nigetha turugame twendane na tutigetikire kugayukanio, tondu twagayukanio tukanyagio ta mai matheru. Na ni turaugire atongoria itu aria maragio uguo ndiraria, aria marahura ruhi rutu agitugiriria ni maratuhitiria. Atongoria acio mumekire ruri ta kagogo, na kungihotekeka mekirwo mbugi ngingo nigetha haria hothe marahitukira mukamame. Hau kabere uteti wa mung'ethaniro gatagati ka nyiti mbaru a President William Ruto na uria wari munini wake Rigathi Gachagua ni wiyumiritie o mwena ukiorota uria ungi kumanagia na moritu maingi maria magomeire bururi na makiria mathina maria macungiriirie Rigathi wa Gachagua kuhagurwo. Tugithia ni uyu kwa ukaheana riboti kuringana na ithuĩ uria turutite wira, kuringana na seneta Kinyua ni muhe wira kana arutite wira uria arutite. William Ruto angiaga mundu uramuria ciuria ni ona arakimaki atakire thithi ta njira riu araugire ati ni ahingura mihaka ati andu othe kinya ma Al-Shabaab moke moe ibande na ndaramaka. Ndamenyire undu umwe, I will always run to walk in the rain, not run away from the rain or pray that the rain stops to rain. Thirikari yetu thiini wayo ri tutiramihoya iturutire wira. Rigiji witu aririe Gikuyu ati makiuga ni aria Gikuyu makimuingata ofisi Mount Kenya, nona kuria mbeca cia barabara cia iyo handu ha maingata Kipchumba mararehe Kipchirchir. Mali mimi natoka, watu wakikucha maombolezi, hii side shows ya upuzi munawasha kando. Muthikabu wa kanitha ma Katoliki Joseph Bati uria utongoretie igongona riri oritie atongoria kugia na wigiriki na guthikiriria muingi matekwihura githuri. Atongoria athiriti a Gachagua makiuga matikugwoyohio kuruta thirikari mahitia, guku makiuga riu ni mathomete na matigacokia kara haria karumeirwo. Ni lazima kuwe na uelewano na hakuna kusema kwa nguvu mimi nitakufanya. Tulitoka huku Itamu. Ndeciragia uria ngohe andu a Murang'a kandi ya Kang'ata Care ati nigetha mundu athie thibitari ndarariha aigia na kandi yo agathondekwo na akainuka. Ndeciragia uria ngunengere andu a Murang'a mbembe certified ati nigetha magetha mao makorwo me mega. Na ngwenda kwamba kwira Kang'ata atiriri, Kang'ata witu ni ukuheana ucuru no ni ukainuka, ni ukuheana mbembe icio raheana no ni ukainuka. Ithue tugathiira haria gitungati gikoiga niguo kana tiguo? Wimenyerere mwanda witu. Rigathi Gachagua augite no eguthie na mbere na guthikiriria muingi na atongoria aria mari na mwiciririo mwe. Turarutire mwerekera wa mundu na tutakenda ndeto ciake, ni turarikanire wakia makire tutakenda na ati tuguthondeka ngari itu ya guthiaga nayo. Turacoka turarikanira andu aria makunyanire ruriri karia tukamageria hau niho muri. Guku muthuriti William Nderitu akiheo thabari yake ya muthia, atongoria aria mekinyitie meranire guthie na mbere o andu na mwena uria maragucia makiuga o no muingi maratetera. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Kiamariga, guku ni wodi-ini ya Sarama kaunti-ini ya Laikipia, nie njitagwo Peter Mwangi.